Oriri Mutongoria wa bururi eranĩire kũmũrĩka atongoria matiganite thĩinĩ wa thirikari arĩa marahũthĩra wabici ciao ũrĩa gũtagĩrĩire kũgonderera wĩra-inĩ kana gwĩkuruhania na ungumania. Rĩu nĩ acagũrĩte andũ kuma ituri ciothe cia bururi kurugamirira bondi itiganĩte cia honge cia thirikari. Uyu ni muthekania Mwasia Mwania uria wikaine na ritwa ringi ta Chipukeezy uria wamuritwo bondi-ini ya kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kulefia na unyui wa njohi cia ibango hihi ari ta itemi ria gukuruhania mbeũ njithi wetha kihonia kia mathina maria mamagomeire. Harĩ gĩkundi kĩa arĩa marĩ magavana a hau kabere, Doyo Godana wa Isiolo niwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitari ya Moi Teaching and Referral Hospital mwena wa Eldoret, nake Benjamin Cheboi uria warĩ gavana wa Baringo niwe ũkũrũgamĩrĩra bodi ya ũrĩmi ya ADC. Aria mari abunge Agostino Neto wa Nthiwa riwe gũkorwo bodi-ini ya NEMA. Jonathan Lelelit Lati uria wari mũbunge wa Samburu West agũkorwo bodi-ini ya aramati wa Iganda niyo Kirdi, nake Zainab Chizuga uria wari mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Kwale egũkorwo bodi-ini ya National Oil Corporation. Majenerali arĩa mathiĩte ritaya Joseph Kibwana na Julius Karangi megũkorwo bodi-ini cia Kenya Ports Authority na NSSF maumanĩte thutha ũguo. Angĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ hamwe na mwari wa ũrĩa warĩ president wa hau kabere Moi Kibaki Judith Kibaki bodi-ini ya Kenya Investment Authority na mũteti wa gĩcũa-inĩ Suleiman Shahbal bodi-ini ya Kenya Trade Network Agency na angĩ.